Family members ukai ado their family members ukai nyote. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, utakutumaini sina, ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha kwake. Adamaki anataka mama tiramona haha. Atata tirama tiramona mama. Sioni antos. Ukai nyude onokore na ushusho mama. Ukai toa hamwe familia. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kevin yako wapi? Kevin brother. Yes. Tunada kwa na bibi yake yako wapi? Mutumia. Daroga magatagate kanyu na maka. Nigenda ndimutigithukanie na maka. Nikio daroga mahata muthijiri Ngai. Uyo ni athie na ndagacoka. Uturo wake na wakinya mwisho. Na ta muthijiri Ngai na ta munabii. Ndenda kweheria image ya Mark mecirini maya na maitho-ini mao. Muraturanĩtie na Mark na nimurendete Mark, no nĩndeheria mbica yake mothi-inĩ manyu. Nĩndeheria mbica yake cioneki-inĩ cianyu. Nĩndeheria mbica yake iroto-inĩ cianyu. Mark ndakanamumĩrĩre iroto-inĩ, ndakanamumĩrĩre cioneki-inĩ. Kuma ũmũthĩ nĩndekĩra mũhaka gatagatĩ-inĩ kanyu. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere ũgitĩre family no mĩrĩithie na wĩtĩkĩre kũmĩmenyerera. Mark, roho waku ndathiĩ kũkomia mbĩrĩra-inĩ, ũkome mbĩrĩra-inĩ nginya rĩrĩa mũraika ũrĩa mũnene akahuha karumbeta hĩndĩ ya itirĩro. Roho waku ndũkanoimĩrĩre mamu wanyu, roho waku ndũkanoimĩrĩre cũcũ wanyu, roho waku ndũkanoimĩrĩre brother ciaku, roho waku ndũkanoimĩrĩre family na ndũkanoimĩrĩre itũũra. Ũthiĩ ũkome na thayũ kĩhurũko-inĩ gĩtathiraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Nĩndamũhoera thayũ ona kĩrathimo. Roho wa mwana wanyu, roho wa mwendwa wanyu nĩndamũtigithũkania naguo. Thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Kristo ũrogĩa ngoro-inĩ cianyu. Ngai aromũikaragia, aromũmenyagĩrĩra na aromũtiria gĩthithi gĩake. Ũru wothe ũrĩa wanamuoya mũrango-inĩ, ũru wothe ũrĩa wanamuma thutha, nĩndamũtigithũkania naguo, nĩndamũtigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithenya rĩrĩ rĩa Mark Ngai wakwa ũrorĩrũgama, ithenya rĩrĩ mũthĩnjĩri ũrĩtha ũrorĩrũgama. Ngai ndagũthaitha angĩkorwo he wĩra ũrendete Mark akaruta rĩ, rĩu wĩra nĩ ndaũtransfer me muoyo nĩgetha maũrute thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thayũ ũrogĩa ngoro-inĩ cianyu, thayũ ũrogĩa ngoro-inĩ cianyu, thayũ ũrogĩa ngoro-inĩ cianyu. Amen. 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 Yes. Thank you. Ĩtĩkĩrai Mark ahurũke. Ĩtĩkĩrai Mark ahurũke. Reke arũgame o hau, reke arũgame o hau, rekei arũgame o hau. Cũcũ ugĩra Mark kwaheri. Ĩtĩkĩrai in Jesus name. Amen. Tiga wajagĩthĩ Katira gati mothe mekikaga nĩgunyongega ironora maũndũ mothe Ngai wĩkaga magegania ũihũrĩte hinya Kanĩkĩo
ngoro yakwa iyurie itego nikumenya ndi nawe wa undirie ngoro yakwa naho itega wotire inokega Waitosho Lejega Nanekanga Yakwa Iuliseya Ibolania Malade Wigai Wetaga Magaganya Iuliseya Yes. Ngai wakwa horeria muciĩ ũyũ na horerie family ĩno ta mũgongoni na ta mũthĩnjĩri Ngai ndaita maguta maya tĩri-inĩ ũyũ nigetha njuge njata itinathira muciĩ ũyũ njuge njata itinathira family-inĩ ĩno mũrociara thĩnjĩri Ngai mũrociara nabii mũrociara thamaki mũrociara itonga Ngai arogarũra tĩri ũyũ angĩkorwo nguĩte gĩkuũ ũrogĩa muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mark nĩnjũĩ kwĩra ũngĩaruta na ũkaruta nĩnjĩtĩkanĩtie na itua rĩa muone muoyo ũrĩa ũtigithũkanagia mwĩrĩ na nyama na nĩ ũndũ Ngai mwene tha na ũndũ wa tha ciake nĩ agũkuĩte agathiĩ nawe matu-inĩ wenda kuga maguta marĩa mararĩ igũrũ rĩaku marotũra mathiginaga mũciĩ wanyu maguta marĩa mararĩ igũrũ rĩaku ũrĩa ũrarĩ gĩkeno gĩa itũra gĩkeno kĩa famĩlĩ na gĩkeno kĩa andũ anyu riri ndũkanage mũciĩ wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Maguta maya marotũra mathiginaga mũciĩ ũyũ Ngai angĩrotũma kũgĩa njata ingĩ ici Ngai aromũhingũrĩra itu aromũhingũrĩra mĩrango aromũhingũrĩra ndirica arotũma muone wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tĩri wanyu ũrorathimwo tĩri wanyu ũrorathimwo itũra rĩrĩ rĩrorathimwo kauntĩ tũrorathimwo Ngai mwene hinya wothe amũikarie na amũgitĩre na amũhumbe gĩkeno na gwata thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Rĩrĩ ti ihinda rĩkoragwo rĩ ihũthũ na mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio kũrĩra mũndũ angĩaga kũrĩra ũndũ ũyũ tuĩkaga mũrimũ thutha wa ũhoro ũyũ koguo metĩkĩrio kĩrĩro gĩkĩ marĩrĩ ũmũthĩ metĩkĩrio ruo rũrũ marũigua ũmũthĩ nĩgetha ũhoro ũyũ maũke in Jesus name. MC tũrenda gũtwĩtĩre mũcokia wa ngatho atũcokerie ngatho nĩgetha tũthiĩ. Mũcokia wa ngatho thengiũ mũno Bishop tũikare ithe arĩa tũrũgamĩte tuketi twenda gũcokerio ngatho tũkĩerethagwo ũrĩa tũgũthiĩ kuma